ndanona mundu mwaganu na itwanda inene yarametie ta muti mururu imerero-ini gicoka kuhituka ndakorire ndario ngimucaria na ndigana kumuona ringi ngwendorore wega mundu ria mukinyaniru ucio murungiriru umurore wega ucio horo wake wa thutha ni wa thayu ona thie mbirira-ini ndakarigandira. Amen. Ngwendorore mundu uria mukinyaniru ucio murungiriru umurore wega ona thie mbirira-ini ndakariganira to ni atigaga maciaro. Ona mami na baba magikorwo ni mathire ni matigire maciaro na nikio twi haha na nginya ona aria me muoyo ni moy ati ni maciarite na makarera na magathomithia ni mahuthirite ngunyu na jamio na meario ni kuri mwario ungiikio guge kabangira ahurire yes na ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Ngai ndeto icio to ni ciroka kwati ndahuthirwo ni roho kwire andu muga gutire raini eyo neo na roho eyo neo ni ndi ciothe mariko mauga atiriri ati thiini wa mundu ni kuri roho naguo roho ucio ri uhehagirwo ni miheho ya mwene hinya Ngai ucio ukuhehereire ri nigetha ukioheane uhoro ri riu ni hindi aheherera twahehererwo ithueri ndahuriro muri yes uguo andu aria mauga gutire roho na ona ungenda kumenya Ngai agitwarana nawe ni uhoro ucio riu uguo wambirira niguo tondu uhoro uria wi wa ma Ngai ni arageria andu niguo na tondu mutungatiri anine oka ndikwenda gukiria uhoro ucio hau utigatuike ni tugubangite no ciugo iria cicamani atiriri reke iturongorie Ngai tumucokagirie ngatho tukamwihoka we wiki ibuku riugaga ati guku thi na kuria iguru matu-ini tene na tene gutire Ngai ungi na gutikagea tiga Ngai ucio we wiki arutire mwana wake wa mumwe kiambo mutharaba iguru akihurwo jamiu agithecwo na itimu agitwirwo mata akinyururio agikua thiku 3 na ya gatatu akiambata na umuthi uyu atura guoko-ini kwa urio kwa Ngai wende kana ndwende gutiramakania uhuraga mwana wake na njira iriku no ni njugaga na ngaumbuna na mwana roho ni njira ino ndanyitithirio ni aciari akwa angikorwo niwe twaraga andu kugutwika mwaki-ini ni ngahia no angikorwo niwe twaraga andu haria hagirire ni ngakorwo ho to ndikamiuma guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wa thi niturugamirwo ni Boma Epic Homes endia amigunda migunda yao ikuria na nyukie 50 by 100 marakwenderia 195 deposit ni 60,000 icingio karihaga kahora me haria Siamcourt 3rd floor room number 303 namba yao ya thimu ni 0720 69971 ugacoka ugathakara kama akina kaburu gaka kwikati na ni Ngai ugacoka Ngai agakuhumba riri na cwiri gathakara ni utugi karibu sana ndoka riri uhumbanagwo ni Ngai ni manitha no utugi wa Ngai nguo iheanagwo ni Ngai kithindo gitatugirie uhoro wa nguo ya gitumi nayo tungata Ngai no nginya kuumbe nguo cia gitumi giaku ndungiumbaga matangari na ti comedy urathaka no nginya wihumbage nguo iringaine na gitumi giki Ngai akuhete cia gukorwo ikara thi haha nigetha no uragwithikiriria ekuria aria me mucii aria meku aria me Ruraya aria me Kenya makona mundu ucio ni serious na wiro ria araruta nguo iheaga mundu identity na nikiona mundu angithie njera no nginya cenjerio nguo very true nigetha wikirwo nguo iringaine na ati nduri na wiathi wirungu rwa thirikari ugekirwo nguo ati ona ungiura kuramenyeka we wi muohe ndwago ni gukorwo wina guku bara na ucemanio nawe ni mundu akuhunduria gustware njera
na tiwe wa kuohi tondu wa nguo na nikiona cukuru tuheagwo uniforms niki cukuru kuheanagwo uniform na uniform ya department yothe tio ya grade 1 ucoke warikia nginya grade 6 tio ya grade 7 yes uguo guthii uguo nginya guthii high school o season ya muturire niri nguo ciayo very true so tutinoga kwa rioro wa nguo ri tucokere Ngai ngatho atuigiriire tha na gituhe nguo na mundu wi hau wona gatari kio giake aririkanage ni kuri mundu ona umuthi no ahuraga nguo akanika utuku akamikira rucio niguo ma no kuri ni kuri we ona wina nguo rani na mwaka kana mieri 6 ndari wacokera ugaturagia maru kera Ngai kana tamari kumugaga ati maru ma Daudi mari mo mutaikinya ni undu wa guturia maru akira mwathani ni wega Ngai ni wega ni kundu ta githaka Kai mwathani Ngai ni wega ni kunjigwira tha matiahanite ikinya ni kindu kingi aturagia ni gucokia ngatho eraga Ngai ni wega tondu wonire uthuri oni katagati ga Israeli nyima ndwike muthamaki wao ni njui ni kuri mundu kuma riria athire ruraya atuaga ni visa ageire atuaga ni mirango tu ya muhingukiirie uguo ona ndoi ni mirango uga ni bahati ona kuwa tawira akona euro akona dola na bao ndari horo no ni kwenda gukuririkania nama ona tokoro wi ku tondu maruma mami wanyu mahanire ikinya very true ni guturia maru agicokiria Ngai ngatho ni mwana wake mwana wakwa atuire akuwegera nginya utari wathi athaithaga mwathani na rikurira ikoro wahingurira twana tutu twakwa murango kuria itakinyire makinye ndege iria itari ndahaica mwathani haici umwe wa nyumba ino yakwa na riu wikuo miaka 10 miaka 20 utuani undu wa ugitua ni kawaida na arafu na menya riu mukuru ndeto mukuru no thimo ati ndakiuria tu mundu mathimo na bia gumikiria ati agitia na ni ndomaga kengwire kuri andu kaburi wi haho no eririri guikiria nyina M-Pesa amwira ni thengio maitu tondu wa gitio kinene ya kunjiara na kundera no muthi uyu ungienda gutuma M-Pesa na utumire nyina wa pesa mara wa nyakwa my sister ati ithenya ria mami ithenya riu reke ngwire ritihuragio ni kindu utire koguo twire mundu wi hau Ngai ni akurathimite ucokerie ngatho very true ndoka na ndeto ndito muno nyambe introduce tuge njitagwo mutungatiri Ani wa Lawrence kuma kuria Shujaa Mall Kayole yes na muthenya mweri 8 Dithemba twina kesha na ndakunyita ugeni ni ndugataga kuo yes twina muthuri wakwa na family yakwa yes na ni turathimitwo ni Ngai Sunday tari na githomo gia korino na ngamenya magucerera na njira nene eke ngwire raini ikiuga atiri kiogona ri ni muteini wa Devora maheni niguo othe magikeruruna na hau atiriri raini ikiuga atiriri ya Ngai wa iguru akiuga Ngai ni atuite utungata wa Devora wa kwamurania utungata wa kuratha na utungata wa gucokereria Israeli otoria Devoreka nigetha kuria andu matigite njira ya gitwari makambire kugera Sosoro maume Sosoro-ini mathie njira-ini iria niguo ya gitwari na kwa uguo ri ningwendaga riri sorry na nitungiariganirwo ni sorry ningwendaga tucokie ngatho ni undu wa andu aria makoretwo magigo support na njira ya mitu micere nguo cia ciana tondu Ani ni aheanaga irio cia kuria na ndiracokeria ahunjia ngatho aria moete ikinya riri ria kuheaga aria matari gia kuria irio aria matari na nguo cia kwihumba ciana iria nyinyi aria matari na gia guikara ndirona nginya kuria andu uheaga gwa gukoma kuu kanitha-ini andu aria makoretwo magitumira Ani kindu ona ngo ni kamutu kamuhuko kamwoguo Ngai witu akurathime hindi uraigua kiuga akurinu mathire gwake kanitha-ini ti gwake mathiaga no ni gukinya na ti akurinu ati anake uguo reciria ni athuri na atumia akuru
makirwa aca tina kuu nĩ na gũkũ nĩ arahe nginya athuri arĩa akũrũ irio nĩ arahe atumia arĩa akũrũ irio mĩrĩngĩti na tondũ aniĩ haha na niĩ nĩ njũĩ ũtungata wa ani niĩ ani nĩ njũĩ ũhoro ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waku na nĩ tũĩ andũ arĩa me itherũ na arĩa matarĩ itherũ hĩndĩ ĩrĩa twatũkoria ũhoro wa Ngai twaragia kuna na mana roho na niĩ nĩ ngwenda tũrũgame nani ũrĩa wothe Ngai agũtũteithia hĩndĩ arathi kũheana irio icio agakoragwo nacio ũguo nawe woete thimũ kahũrĩra mũtungatĩri ani ona to nginya ũkorwo na kĩndũ nĩ njugaga mũno ona gathimũ tu kũmwĩra Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa ũguo ũheaga ciana irio ũguo ngatho cio ndacicokia on behalf ya ani nĩ njũĩ nake ona kahinda nĩ agũcicokia nĩ ũndũ wa ũguo mũkoretwo mũgĩka nĩ ũndũ wa kũgũra irio tu na mũrĩngĩti ũmwe na heho ĩno ĩkuo ũguo ani onawe Ngai akũrathime amen amen agĩtwo wega o hau tũngira ũguo rĩ o rĩu tene tũmahe namba very true namba ya thimũ ya kwandĩka hau nĩgetha ndĩmĩandĩke haha nĩgetha ngamiugaga nĩ 0722 71 32 31 iyo nĩyo namba yakwa and Lawrence yes nĩweyo arĩa menja wa bũrũri yandĩkagwo ana mũmbi na mũndũ wa kĩnjũria ũrĩa kwenda kwandĩka yes 0722713231 iyo nĩyo namba ya mũtungatĩri good rĩu nĩ ndoka na ndeto icio watema cia ciugo iria mũndũ eraga mũndũ no mũthĩ ndĩrenda kwarĩria aciari ndĩrenda kwarĩria aciari na ciana haya ũguo nĩ mani serious nĩcio tondũ rĩrĩ mathani ndagĩri gũcenjia ndeto ici twarie ndeto iria twarĩtie ndaigua gĩcokio hana rĩrĩa wambĩrĩria kwaria watũmũra kanua woguo ũhoro wa ciugo he ciugo ngĩra mũndũ na ciae gũkaya gũgatharũka meciria-inĩ make tondũ ciugo nĩ irĩ hinya wacio na ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩrathimo gĩa ciugo tondũ andũ reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo mbuzi witũ na aciari nĩ mekĩrĩire mũno gwethera ciana indo iria ihutagio na moko buroti mĩgũnda ũtonga ona kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo mũthĩ ũyũ nĩ kĩa moni waku nĩ kĩao na nĩkĩo gĩtũmĩte nginya ona wĩkĩrĩre kĩo mawĩra marĩa ũrutaga tondũ nĩ wendaga ũkamane kĩndũ tondũ maandĩko maugaga atĩ mũndũ na mũthingu nĩ atigagĩra ciana ciake igai koguo ũhoro wa gũthinga na gũtigĩra ciana magai nĩ ũmwe na nĩ matitherũ Ngai nĩ oĩ atĩ nĩ tũbatiĩ gũtigĩra ciana magai no nĩ ngwenda tũtigĩre ciana igai rĩa rũrĩmĩ ciugo na ndĩrenda gũkwĩra ndeto ĩno nĩ ndeto njarie tondũ nĩ tũkũmĩaria maita maigana ũna tondũ wa mbere andũ nĩ aingĩ mũno maimĩtwo kĩrathimo gĩa ciugo nginya nĩ aciari mũciari agakorwo handũ ha kũrathime nĩ gũkũgeka handũ ha akwarĩrie ciugo ũthiĩ ũkone wega nĩ gũkwarĩria ciugo cia gũkũhurunja na nĩ kwenda tũthome maandĩko tũigue ũrĩa mũndũ gwĩtwo Israeli kana Jakubu thĩinĩ wa Genesis 49 Genesis 49 kuma hau ĩmwe irauga atĩrĩrĩ actually ici ciarĩ ciugo cia mũthia cia Jakubu irauga atĩrĩrĩ ningĩ Jakubu agĩta ariũ ake akĩmera atĩrĩ cokanĩrĩrai hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa mũgatũngana namo thutha-inĩ thoma verse 2 ariũ a Jakubu cokanĩrĩrai hamwe mũigue tegerai ithe wanyu Isiraeli matũ ithe twĩkauga atĩrĩrĩ we Rubeni rĩ nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa nĩwe mwana wa mbere wa hinya wakwa nĩwe mũriũ wakwa ũrĩa mwĩtĩi na ũrĩ hinya gũkĩra ariũ arĩa angĩ othe akwa inya kauga atĩrĩrĩ we wagagĩte o ta maĩ meirũtũ-inĩ rĩu wahĩngĩcaga ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩra arĩa angĩ amu nĩ wakomire
na mutimia wakwa wa kuigwo thuria ni thuria ugikigwatia urire wa thoguo thahu botigira na ni rigithathi ndeto ici ni ndeto ndito ni ndito tondu mundu gwitwo Kamburi witu Jakubu ari na uhoti ndagitumi gia kwambirira na kumagaira mburi na ng'ombe na buroti na ngamira na indo iria ciothe angiamagaire tondu ari nacio na ici ni ciana ciake neno ni representation ya mihiriga 12 ya Israeli tondu Jakubu ni wa Israeli kogo ciana ciake ici ri 12 ri they are the 12 tribes of Israel yes na riu ri ithere arameta amagaire magai maria aramagaira ri aramagaira na kanwa gake na Israeli ri kana Jakubu ri ni ambirira ambeta na mucemanio wa dharura mucemanio wa dharura wa nyumba ukaiciana yes ndiu kana mundu wi haho na nginya ndiu ka wewe ndiu wetereirio kinye miaka igana nigetha wite ciana ciaku nigetha wambiririe kwira moni atiriri moni wakwa urotherema moni wakwa urotungana na muthuri mwega ungikuhikia moni wakwa urotungana na mwanake mwega urotungana urogie ciana njega moni wakwa urociaruruka urogia na kirathimo maya ni matuko maria matuko ma Jakubu mathutha muno matuko mana kuria thutha niguo aretana ndiria nginya haho menye 48 yugaga ari murwaru akui gukua agita Yusufu na ariyo wake 48 arathimite Manase na Ephraim na Yusufu kando 49 ri ndigwa view uri hana ndi na hinya moingi rekere ujite ayake tondu 48 etete Yusufu na yesi yake riu 49 ni etana mucemanio ciugo ciake cia muthia yes ndirenda kwira mundu ratwirorera atiriri hihi ri togukorwo nduri wagia kanya gakurathima ciana ciaku togukorwo nduri wagia kanya gakurathima ruciaro rwaku ona ruria rugoka thutha-ini riu wi munini yes ngwire atiriri mata ma mundu ri ti ukuru umaheaga kirathimo aca ni Ngai umaheaga kirathimo yes we wona watwarana na Ngai Ngai agwite mundu wake muthingu yes gutiramakanie wina miaka igana gutiramakanie family yaku igana atia ona umuthi wi muthuri wa miaka 25 wa 30 wa 40 ungitia Ngai iguru ria ciana ciaku ni akuhete uhoti wa kwambiriria gucirathima wa guciathiriria ithuĩ ciana citũ irathuka na ikora tondu tuticiunithitie tarui twetereire tukure nigetha riu twakura ri riu hindi yo tukarehagirwo parento na tumweretho nigetha tugie na platform ya kurathima ciana twetereire twage hinya twetereire kugia kiundu gigutuma wite ciana ciaku na dharura twetereire murimu twetereire mathina twetereire hindi ria gugakorwo atiriri riu ri ciana ni cietwo no mana kihoto ni atiriri mundu ugitwo Mbuzi Ngai witu ri niwe ira na umuthi na tene na tene na undu wothe Ngai witu alpha yes ni agatuika omega amen undu wothe Ngai ekiambiriria mana obvious ona ngimwita guku gatagati no agoka ona muico agakorwo ho no wona waga kumutua alpha ndukamweterere omega ndukamweterere omega how the hell muno Ngai ndagoka kwingiriria uramwitira ciana utamuheire uhoro wacio riria ciari nini uramwitira ciana utamuheire uhoro wacio riria mari anake ukamwitira ciana matuikite atumia na magaciara ndamenyithirie Ngai ndeto ciao maria nini ona ndamoi riu uroka kumuhe riboti yani in the records in the reporting of you to God
tondu we okire mwana wa Ngai na nikio Genesis ĩmwe yugaga in the beginning God kiambĩrĩria Ngai koguo kiambĩrĩria gĩaku we harĩ ũkũgĩra rũciaro ri Ngai torera twana tũtũ Ngai twana nao Ngai reke mathi cukuru manyite kĩndũ Ngai reke makũra matigana kũrurũka na nikio mũndũ gwĩtwo Ayubu arutagĩra ciana ciake magongona Kai ati kwaya hihi kwaya hihi ni manyũrũririe Ngai kwaya hihi weekend ĩno ĩrathirire kwĩ nyĩmbo marainire ingĩgeka Ngai wakwa kwaya hihi gũkorwo kwĩ njĩra maragerire njĩra cingĩrakaria Ngai niĩ ndĩ Ayubu nĩ ngũruta igongona nĩ maita maigana we ũrutĩire ciana ciaku igongona nĩ maita maigana ũthiĩte kĩgongona-inĩ ũkauga ndoka andinoka tũrĩ hatĩke tũtirĩ na thirĩ tũtiratahwo aca ona tũtirĩ hatĩke nĩ mũrimũ no ndoka kũrutĩra ciana ciakwa magongona tondũ niĩ ndiũĩ ũguo nyendete Ngai ndiũĩ TikTok maraingĩra makauga atĩa ndiũĩ marathi live makauga atĩa ndiũĩ mararuta magongona marĩkũ ndiũĩ kana hihi nĩ magekete Ngai ũrĩa wandathimire Ngai ũrĩa ũtũmaga maikare kũu maikaraga Runda kũu maikaraga Amerika rĩ tũkorwo ciana ciaku nĩ ikinyĩte handũ ikarurũka Ngai ũrĩa watũmire ũgĩe visa na ũgĩe green card ya gũthiĩ Amerika ciugo cia kanua gaku rĩ werĩ nĩ ũhotete gũcierekereria gũcana ciana ciaku ituĩke ta rũĩ rũgũtherera na njĩra iria ciagĩrĩire wambĩrĩrie kũmacĩpwo tene werĩ nĩ maita maigana ũcokagĩrĩrie ciana ciaku kana ugaga nĩ tũnini wetereire ũkũre wetereire ciana ici ikũre ciũrwo nĩ thĩ thĩinĩ wa meciria macio ũgekĩrĩra Ngai kũ meciria-inĩ mao makamenya atĩa nĩ kũrĩ Ngai wĩtĩkĩtie tondũ mbarĩ ĩno ya Jakubu rĩ nĩ yetwo nĩ baba wao aya mareretwo makĩonaga ithe akĩruta magongona no nĩ ameta arenda kũmarathima ndanamahe mbũri aca aramarĩrie ciugo na nĩngũkwĩra ũrĩa Musa okire agĩkora mwanake ũyũ wĩtagwo Rubeni mũnyamarĩku mũno mũthĩnĩku na nĩ magatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina we nowe ũtarĩ na andũ aingĩ we nowe wanyihĩtio na nyihĩtio nĩ ciugo ici cia mũciari tondũ mũciari nĩ arĩ ũhoti wa gũgwĩkĩrĩra mũhaka kuga hana ndũgakĩra na nĩma ndũngĩhakĩra tondũ nĩ matitherũ yo nĩ Ngai itu ya keri noguo nĩguo ũhoro wa ma na ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩ ndorera mũtũrĩre wake ũtindimĩtio nĩ ciugo cia mũciari mũtũrĩre wake ũhanĩte to gũturumbara ndakaga gũthiĩ na igũrũ nĩ ciugo tondũ nĩ ekĩrĩirwo mũhaka hihi nĩ maũndũ marĩa ekire tondũ ririkane Rubeni he maũndũ egwĩka marĩa megũtũma ithe atũre na ruo rũrĩa akarutũrũra o mũthenya ũrĩa agakorwo gĩtanda-inĩ nĩ kũrĩ maũndũ twĩkaga aciari na magatũra namo magaikara namo magakũra namo ũndũ wamwĩkire na ti ũndũ mwega ũndũ ũgũtũma mũthenya ũmwe akarie ciugo cia affect we na njiaro ciaku angĩkorwo nĩwe ndĩrarĩria wĩna kanya kagwetha mũciari gakumagara na gũthiĩ kwĩ mũciari ori we muoyo ũgũkũ ciugo ciake tondũ ciugo nĩ irĩ hinya andĩko maugaga atĩ ũhoro wa muoyo na wa gĩkuũ wĩ rũrĩmĩ-inĩ nake mũndũ ũrĩa wendete rũrĩmĩ rwake nĩ arĩrĩaga maciaro maruo mwathani Jesũ arogocwo na kwa ũguo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbuzi rĩ mbarĩ ĩno rĩ marathimĩtwo o mũndũ akaheo irathimo ciake na rũrĩmĩ mũciari toko ndũrĩ mburoti cia kũhe ciana meteo marathimo megĩre na cio korwo nĩ ũraigua atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndirĩ kĩndũ nĩ achievĩte mũtũrĩre-inĩ ndiagĩire kĩndũ ndiagĩire mũgũnda ndirĩ kĩndũ ingĩmahe ndiagĩire biacara atĩ no ndĩmatigĩre kana ona no magĩthiĩ nayo na mbere ona rĩu ndĩ gĩcagirĩ no mathiĩge na ndirĩ mete megĩre na cio wĩna ũtonga mũnene mũno thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku wĩna ũtonga
wina mafia rurimi-ini wina mafuroti na migunda rurimi-ini rwaku ita ciana cirathime ona kungikorwo kwi maundu mahana kirumi ona kungikorwo kwi maundu mamumbite thutha matari mega maundu utarenda maundu urona mundu uyu mwana uyu wakwa uyu athire njohi ni agite mutumia reke ndimurathime reke ndimwite reke ngaruranie na njira ya ciugo ciakwa reke ngaruranie na njira ya ciugo urugame wambiririe kwariria ciana ciaku ciugo njega warie maundu maria ungienda kuona magikika thiini wa miturire ya ciana ciaku rimwe reke ngwire ona ithu turi aciario ni twina miaka minini twanahiguka ukaria kiundu na wagi wacoka wecokera ukera mwathani Ngai tondu uria ndauga ungihanika Ngai wa matuini mwana wakwa ngituika ng'ombe uguo ndimwitite ndingikenio ni ng'ombe tondu ithuĩ reke ngwĩre kĩrĩa kĩninĩte andũ arĩa arika ritũ nĩ gũkorwo twĩ andũ careless na kwaga shughuli itũ ituko turendo careless na kuhuthia tutimakaga tutitindagirira tondu niki arafu no tukariganirwo ni micitu irio na hinya irio no hoti wa kumba maundu mandiko mugaga atiriri atithiri tidiana gore atari aca roho wa Ngai ri ombite tu iguru ria mai Ngai akiuga ni kugi very true auga ni kugi maundu makenje kuibanga makenje gu take shape makenje kugia indo akibiri guciita riu na ithuiri turetwo umuthi twambiririe gwita maundu na indo iria turenda kuona into existence na rurimi rwitu ni turabatara riri kwambiriria kwaria na muno makiria tondu mucii ni kigongona kia mbere tutamno utanaumagara ukiokore muhunjia mucii umire mucii oguo ri wehumbeire nguo icio mucii oguo ndihumbeire mucii uyu ratwirorera aumire mucii agithi wira uyu ratwirorera ni ari kurietaga mucii na kwa uguo mucii kwi kigongona kinene muno na kigongona kia hinya muingi muno niguo na nikio mahinda maria mundu gwitwo hana mari kirimaini na muthuriwe Elikana maikuruka uria mekaga kirimaini guthathaia Ngai mathi mucii ni mathathairie Ngai nigetha macoke mathondeke Samuel niguo tondu kigongona kia mucii niguo na gia kanitha no inyitanire nigetha wone kiria urenda na kio kigongona giki turari uhoro wakio gia ciana tondu muthi uyu kamburi ureka ni kirathimo nginya gwi ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku koko ndureka ni undu waku aca ndeto ici tirakinya nikio kiigaga ndiri na limitation ya hari oritu aca gwaku ni gukumira mundu ukoerera hari ugakinyi tondu ihenya riothe tutengeraga riri tutengeraga ita race ni race na race ithiagwo igitiganagirwo ni ihenya ria tugaga ni ihenya ria guthiga tukineanganagiriria kamuti mundu gwitwo Jakubu aroriria akiona ciana ici ciakwa ni ngutiga ndamahe uhoro tondu horo uria ngumahe niguo ga shape rucio rwao ndakwira mwiroreria atiriri ndokorwo wi hau na hi nduri wagia kanya ngakurathimo ni muciari niguo ndiuka mucari niguo tiga gweterera muciari agwethe ona ni mehia we niwe muhuthu ni mehia gwethwo ni muciari tiga gweterera tukinya haha Jakubu gwita ciana we wiite witware nigetha nacio ciana ciaku ri tondu no irathoma no irona ri no irona na tondu nginya ni wagia ugiri nacio ndugeterere ciuke ciite tondu riu weri tutiko expect ukorwo hana uria mami wanyu ahanaga kana baba wanyu aca we wina ugi tondu nikio kwina mitambo ya nikio kiigaga na nikio kwina YouTube nikio uraingira ugatukora tukiaria nigetha maundu maya turarie ma ugiri magu shape maguthondeke tondu riri mwana witu tareke tugutare tukwire na tugutare na kiugo kia Ngai rurimi rwaku rwina hinya muingi muno no
okoro nduri na mbia no okoro na ni mari ona nduri mutiku no ita ciana ciaku ciaririe gitio ciaririe gutherema ciaririe guthoma no okoro we ona ndwakinyire 8 mere inyue muguthie muthome nginya mukinya andu andikitwo no school ahead muguthoma biu tondu indo icio ci thiini waku we wira waku ni guciita negotiata mundi ureto Ruveni ri ni akorumo na kirumi giki kinyite gikunyita biu tathama gucokerithia mathani 33 verse 6 gucokerithia mathani 33 verse 6 ino tathoma 33 verse 6 verse 6 hi ukana uhoro mwega reu gatiriri Musa agithie na mbere na kumarathima akiuga atiri muhirega wa Rubeni urotura tene na tene ona gutuika andu aguo tiaige yes kikwire version cia githungu ciugaga atiriri muhirega ucio uthereme na andu aguo ri matige kunyiha atikanyihe tondu niki let Reuben live and not die. Deuteronomy 33 verse 6. Let Reuben live and not die, and let not his men be few. Ugithoma hau tuguthomete mbere ri baba wao ri akigeka Reuben ni undu wa maundu maria Reuben yekite ri mako aisia thuria uriri wa ithe urire ni wa ithe thuria ni ya ithe akauthira we ni wa ithe akauthira indo icio ithe na akenda kwiganithia muno na akenda kwigocithia nacio no mandiko makoiga atiriri ati arumirwo na akirwo ature agagaga ta mai meiruto-ini ndakanagie ugo ni kuga ndakanatuike stable ni kuri andu meguku matari stable muturire-ini ona ni mumoe mwamona ni mukumona toginya wirwo tokoro ri ona tokoro tithuria matwarire tokoro mutumia hasa matwarire ona tokoro ri maundu mahana thuria kana mutumia mekire thini wa miturire ya ciari na baciari makiuga matikagacira megutura magagaga no we diagnose mundu athi thibitari ri ni guthimwa thima akamenyeka kuri ye murwari kiugo kia Ngai giguteithagia kwirora ya guteithia kwirora ukerora ukona Ngai nima muturire wa kuria wagagite tokoro baba heka undu atamukenagia kangoni ukoya thabari ugathi kwi baba na reke ngwire ni tugukora na wira muritu muno mbuzi wa gutondeka ciana citu tondenda gukwira atiriri uyu ni Musa uroka thutha wa miaka mingi muno Rubeni harage ko ndari muka ndahikanĩtie ndahikanĩtie Rubeni harage ko we ni mundu tu no kamundu no tonde ungiuga atiriri kamwana gakwa ri kamwana gakwa ni ndageta kana mwana wakwa ndamuita ona hihi ri tuge ona ni akiri na mutumia na ni ari na family no haha ri manifestation ya kirumi gikige itheri tigikinyi rira giokire ri eringithania na ciana ici ingi ciao 12 ri we no we na tumundu tunini eringithania na ciana ici ingi ciao ri oni maratherema no we ndaratherema kumbe migambo ire ya ithe noyo yoke tengeranitie nake yakinyanie nake matuko ma Musa umenye matuko ma Jakubu Musa ndariku ugu amutha Rubeni mari akuru kuri amutha mari akuru acio ni ndu wa kuru ri Musa ri oka riwe muthinjiri na oke muthinjiri ri oke deliver wa Israeli o Israeli ri ri aciaro ni Jakubu ugu nitakuga atiriri matuko mari riu oka ri gwakorwo kwina record ya ciugo cia ithe wa mundu uyu na record ya thomo ri ithe oigite andu ake manyihe no manyiru andu ta Rubeni makire andu cerebu tondu ithe ni akiuikaine uguo mutha ni aramamenya atiriri andu aya ri kwina muhiriga wa Rubeni no igwe kwina muhiriga wa Rubeni kwina muhiriga wa Levi kwina muhiriga wa Juda ni maramenyeka ni mihiriga andu aya riu ni mihiriga ni mihiriga muhiriga wangania na agiuka kwariria muhiriga wa Rubeni ri arawaririe tondu wina problem wina thina na aoka kuhonia miario na miario ingi na nikio tubataraga guthi kigongona-ini
tuthi twaririe ciugo ni muthinjiri twaririe ciugo ni muhunjia we uhuthagi ciugo cia ndungata Rubeni ndangĩahotire kwĩgarũrĩra ciugo cia ithe no thutha wa mĩaka mĩingĩ Musa agĩũka akiuga ndoka na nguo ya ũthĩnjĩri nguo ya gĩtũmi gĩakwa na nĩ ndagarũra mĩario nĩ ndagarũra kĩrumi kiu kiarumanitwo ni thoguo tondu thoguo ndakiri muoyo kauge sorry ko gaikoro thoguo ndari muoyo na ni wihe andu hageire problem ni we mamu wanyu ndari muoyo na ni wihe andu hageire thina thie kwe muthinjiri Ngai thie kwe muthinjiri Ngai akurugama ta Musa auge riu ni ndauga nanie ofici-ini ya muthinjiri ndugamiriire Ngai andu aku Rubeni riu nginyagia hau uherete riu ndukuhera ringi reke riu onawe uthereme na andu aku maingihe thiini wa ritwa ria Jesu kengwire mundu gwituka mburi andu mariaga thina na makagerera ruo-ini tondu wa kwaga ku identify kana kumenya na gukurana gitumi kia muthinjiri thiini wa muturire wa mundu gitumi kia muthinjiri tondu wa mundu we ofici yake ona muciarie yake iri tangitonyo ni muthinjiri nake muthinjiri yake iri tangitonyo ni muciari na haria muciari agirirwo ni gutuika niwe uraruta kana uraruta igongona kana uraria muthinjiri ndangiuka kwaria haria muthinjiri nake akabatara na kwaria muciari hau ndangiaria uguo ni kuga atiriri mundu athathauranie we wirore muturire waku wioe stoko umenye ni ha uri atiriri ni ha ni ha ni ha no ndirabatara kana hoe mataro ini tondu mundu ni akoragwo ena kiundu kimurigicite nduba ni athire kwi Musa akimuhe horo akimwira uri baba wa mwirire ni ndagararĩtio ũrĩrĩ wa baba na nĩ nyonaga nĩ ndehirie na nĩ nyonaga maũndũ macio nĩ manyumaga thutha na baba nake agicoka ningĩ agĩkua na mũthenya ũrĩa ningĩ akuaga he ciugo anjĩrire niĩ ndikagacĩra anjĩrire atĩ ndikaingĩha akĩnjĩra nĩ ngagaga ta maĩ na nĩ mandarora mũtũrĩre wakwa mũthĩnjĩri na mĩaka nĩ thire njagagite otoguo baba ugire njagite kugacira uria baba ugire na riu nie ni nyonete mahitia makwa tondu ti theru ndiagerete njira njega ya kwagarara uri wa baba na kwa uguo ni ndoka kuri wewe muthinjiri igongona ndoka nigetha riri oi uthaithire Ngai tugarure ngambo iria tugarure ciugo iria tondu ciugo itharagio na ingi marua matharagio na mangi ndungitharie marua uguo atiuge ndiramatharia macio ni maheni amatharia atia no nginya wandike mangi na mahurwo kirore na mahurwo kirore kina hinya ukirite wore wahurite mambere no menye angikorwo nduri kwandika wega ona no wethere mwandiki atiriri mbuzi marua ma cifo matingithario ni muthuri wa nyumba 10 asa matigethane ni muthuri wa nyumba 10 marua ma cifo matharagio ni DV na ni marihagirwo kana county commissioner mundu iguru riake na gugakorwo atiriri marua macio ri mathario atia mathario maya mandiko ma kurivoku maya mangi nikio matuko maria mahamani mandiko mugaga ati marua maria mandikitwo ni Hamani muthamaki mumenye Hamani ri munini wa muthamaki kogo mundu ri ngerivukire marua maria mandikitwo ni Hamani Ayahudi manino no muthamaki akiandika na mandiko mugaga akimahura muhuri wa kirore ya gicuhi giake ogo ni kuga ati nigetha aria mamo maya mena hinya gukira maria mangi maumaho koguo muona maya mutungatire maya mbere macio mangi mateyaniri koguo ngera mwirari atiriri we mwene ri we no kuhota gwithuthuria we hote kwirora hote gwicaria hote kumenya ciugo iria muciari eririe tondu kuri mundu uyu ate muciari wake ni athire na ndamurathimite mundu uyu ati muciari wake ni athire kwa Mwathani kuhuruka atarekereirie kirathimo na ciugo iria ririe ndariri ciugo njega ndariri ciugo cingitumone wega ona riu ni oi go struggle kuria ra struggle ona go struggle thiini wake ni kuri kindu kihenukaga akaririkana ciugo cia muciari akaririkana muciari wakwa augire
muciari wakwa oigire muciari wakwa oigire riu nawe etha muthinjiri oige etha muthinjiri oige tondu no wambite ukona mahitia maku no kona kiri urabatara no kona ni urabatara kugirwo ciugo ingi ikiria iria cia mbere. He maandiko mauga atiriri gwicigo ingĩ nĩ nyendete ũhoro. Maandĩko mauga rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo na gĩkuũ. Nĩguo maandĩko macio maugaga. Na thĩinĩ wa mĩtambo ĩno yũkĩte, especially aciari arĩa meku amarika maya maitũ nĩ maroka mũno gũ confess. Kwĩna channels nyingĩ mũno ona tũkoretwo nao gũkũ. Mũndũ roka kuga niĩ ni ndarumire mami. Ũngĩroka kuga niĩ baba ngwenda ũndekere wĩ harĩa ũrĩ nĩ kwĩhia twehirie. Nĩ ũranyita na angĩ makahũthia atĩ tondũ mamu wao hihi marĩ nĩ ũceragwo ũgakoraga mwakorane na mamu wanyu nĩ ta mũrĩ arika rĩmwe gũtirĩ mũnini gũkĩra ũrĩa ũngĩ ũgakoraga ndũrĩ nginya na gĩtĩo. Kũrĩ angĩ mahũrire nyina, kũrĩ angĩ mahũrire ithe, kũrĩ manyina mangĩ na nĩ ngwenda mũtungatĩri o address hau. Nĩ kũrĩ manyina mangĩ nĩmo marutire ciana kũruma ithe, na nĩ kũrĩ maithe mangĩ nĩmo marutire manyina kũnyarara maithe mangĩ nĩmo marutire ciana kũnyarara manyina. Na ndũkariganĩrwo he maandĩko maugaga ndiũkana thĩinĩ wa Efeso, na inyuĩ aciari harĩ ũndũ ngũmũria na gĩtĩo mũtikananyarare ciana cianyu, mũtikanatũmeigie na kĩnyiria, mũmarutage maũndũ na ũhoreri. Na ũhoro nĩ mĩena yerĩ. He kiugo tweragwo nĩ Mai Mathaa twĩraga atĩrĩrĩ, na nĩ waria, nĩ thoni mũno mami witũ kana nyina wa Ani erage Ani nĩ sorry, kana mami anjĩrage nĩ sorry. Kĩu nĩ kĩrumi ũreigĩrĩra. Niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũherera mami. Mamu wanyu gũtiramakania arĩ mũru kana arĩ mũrebi kana arĩ kĩonje kana arĩ gĩthua, tate nĩ mamu wanyu. Ciugo gwatuĩka nĩ cia rũrĩmĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wauga atĩrĩrĩ mũtungatĩri, nginya ndaigua njuĩrĩ yakwa yarũgama, wauga atĩrĩrĩ no ũkorwo ndũrĩ na mĩgũnda, no ũkorwo ndũrĩ na makari, na ndũrĩ na maburoti ma gũtigĩra ciana ciaku, no rũrĩmĩ rwaku rwĩ na maburoti na rwĩ na indo icio ciothe. Ndakũrora na nderora, mami matiarĩ na makari, mami matiarĩ na maburoti, no ciugo iria ciaragio nĩ mũtumia ũcio tondũ nĩ ndĩmũĩ ũgwĩtwo nyina wa Ani arathaga maũndũ mega hĩndĩ ĩrĩa yothe twainũka mũciĩ, nĩgetha reke ndĩmete makari makari macio wĩ namo makauma rũrĩmĩ-inĩ rwa rwake, manyũmba macio wakĩte mega mathaka makauma rũrĩmĩ-inĩ rwao. The same case applies kũrĩ niĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, werĩ wĩ hau na rĩngĩ we nĩwe wakosire, niĩ nĩ ndakosire Simon K arumwo nĩ ithe. Atĩ haha hauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ha haha Rubeni rĩ nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa, we nĩwe mwana wa mbere wa haha we wagagĩte ngwendaga harĩa nĩ haha ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩra arĩa angĩ amu nĩ wakomire na mũtumia wakwa wa kũigua. To nginya ũkome na mũtumia practically ũrĩa Ani augire. Niĩ ngũgũtiga ngwĩre atĩrĩrĩ nĩgetha njokerie mũtungatĩri tũrĩkie. Hihi we nĩ wagararĩte ũrĩrĩ wa thoguo? Nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa no thoguo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Rĩu nĩ hĩndĩ wa ona ndingĩongerera. Tũkiuga kwagarara ũrĩrĩ, mũndũ ũreciria no kwagarara ũrĩrĩ, no gũkĩrĩ andũ manyararĩte aciari. Wakĩendirie ndume ya baba wanyu rĩrĩ, kĩrĩ mũndũ wonaga ithe ndeciragia atĩ tondũ we nĩ agĩrĩirwo. Ndona mbona thiĩ uma ya macani agathiĩ akamera hau ta ihĩ, igĩrĩra imbia icio metha-inĩ ndĩmũgaĩre. Inyuĩ no mũhote kũgaya kĩndũ inyuĩ? Tingĩhota, hĩndĩ ĩyo nĩ aciari arera baba wao na mami wao. Igĩrĩra ngũgaĩre mbia we, ici nĩ mbia cia ta igĩrĩra tũmaratathi kwanza hĩndĩ ĩyo nĩ kai mwathani, igĩrĩra tũmaratathi tũu haha
ici nĩ mbia mũrauga mwĩna cio atire kĩndũ kĩndĩ mũgaĩ mũtigacoke kũnyua iria rĩa manana mũnyuage iria rĩa magana ũmenyage mbeca ciena thĩna gũcaria nyage mbia cina hinya mũno na we baba wĩrage ũthiĩ wethe ciĩ barũa na baba umĩrage tarume arĩa angĩ umĩrage tarume arĩa angĩ ũratũcaria tũragũkorwo haha na twĩna indo gũgũkĩra ndona ngari iria irathiĩ na arũme baba kũu nĩ kwagarara ũrĩrĩ wa thoguo ni manyinainire kũu nĩ kwagarara ũrĩrĩ wa thoguo na kĩrumi kĩrĩa gĩkoraga mũndũ ekĩte maũndũ ma mũthemba ũcio no Ngai ũngĩmũiguĩra tha ona ũngĩkorwo ũrathiĩ na makari ma goro na wĩna manyũmba ma ngoroba ikoraga iharũrũka rĩrĩa waharũrũka akwĩra wahũthĩra kiugo gĩa bata kũharũrũka iharũrũka iringathĩ rĩrĩa no take time o ũkĩmakũmaga ũrĩa thimũ ĩyo ĩngĩharũrũka ingĩmĩrĩkia ici baba ngiri igĩrĩ ũkahũthĩra na wiki nĩkĩ ũrekire nacio na hĩndĩ ĩyo we umagarire ngari ĩrĩa ũratwara ĩranyua 10,000 ũgathiĩ ũgaikaria arũme kĩrabu ũkamagũrĩra othe njohi na nyama na wĩna hikiana tieri wĩna ĩrĩ physical na angĩ ĩrĩ kũndũ kũngĩ na mũtumia na ciana ama baba wanyu ndarĩ nginya mũrĩngĩ mũthuri ũcio agakira ũguo akahinda ũcio nĩ ũrĩro wake wagarara kũu nĩ kwagarara rĩrĩ wa mami wa baba wanyu mũtumia ũcio ũrona agĩthiĩ acemete ũkamwĩra mami na nĩ wĩciragia kahora mũno kai ndĩreciria kahora ũkamwĩra niĩ ũkamwĩra ruo rũu rwatonya ngoro na ma ndũngĩkĩra andĩko marauga atĩa na ma ndũgakĩra arĩa angĩ ũgũtũra andũ amwe tuonaga ta merevo matakĩragai no revo ĩyo rĩ ĩna harĩa ngia ĩkinyĩtie he gĩtũmi kĩa revo kwaga kũhingũka tondũ nĩ erĩtwo ũyũ tũrĩ wona mũndũ irigithathi mũndũ wa mbere mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mbere tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũroragwo ũguo na maitho akoneka ũyũ hau arĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mbere gũkariga atindi marĩire ko nĩkĩ kĩgirĩtie akorwo kũu tũmuonaga nĩkĩ kĩgirĩtie akorwo kĩu tuonaga angĩtuĩka tuĩria mũno nĩ Rubeni hena ciugo tuĩria mũno nĩ agararire mĩtugo ya Rubeni ndĩrĩ kũraya nake tenda gũkwarĩria tũkwĩre atĩrĩrĩ there is an opportunity kwĩna ihinda rĩaku we Rubeni gũcenjio kwĩna ihinda rĩaku we Rubeni kũgarũrũka kwĩna ihinda rĩaku we Rubeni oro rĩu aciari acio matanahinga ritho rĩ hiũka kuo teng'era na ona wahiũka rĩ to nginya ũtinde ũgĩtũngũrũria Kenya ng'ima aca ona teng'era tarĩu niĩ rĩ ndakũrĩ tũbica niĩ ndidakwa mami ndĩ mũthii mũno maita maingĩ na to kũu nginya na makũyũ kwa mami witũ wa mũthuri wakwa ndĩ mũthii ndĩmumagĩrĩra hau ndĩmunĩire ngo actually makandathi mũciĩ tikagĩrĩrwo ngũmbuti ngoka nacio makũyũ tondũ gũkũ thĩna wa kũmũingĩrĩ nĩ ngũ rĩu ngatigĩrĩra ndarĩ cukari na ndarĩ hengo tareke ngwĩre aciari acio me ciugo marutaga kanua-inĩ kao ona ũngĩenda thire tingĩthira hawezi tondũ ciugo cia mũciari nĩ gwakĩra ciakagĩra mwana rũirigo andĩkĩo tũtũire tondũ ũhoro ũrĩa wangenia nĩ atĩ ndakwĩra waria ciugo ndona mami ndona baba ũrĩa matwĩtaga kuma tũrĩ anini gũtwarĩria hĩndĩ ciothe kwaria ciugo njega na to ciana nginya mũrata waku we wĩ mũtungatĩri nĩ ũnjĩraga mbuzi Ngai akũrathime gwathĩrĩria mũndũ maũndũ mega niĩ nĩ njũĩ mũtungatĩri wĩna ciana ũrarera nginya nyũmba-inĩ ya Ngai njagĩrĩirwo nĩ gũgwathĩrĩria wega njagĩrĩirwo nĩ kũng'eng'ana nĩ ũndũ ũrĩkũ mũtungatĩri ani ingĩka nĩgetha kĩgongona gĩake kĩrũgame niĩ nĩ niĩ nyundo nake ũrĩa ũngĩ mũcumarĩ na he mũndũ ũngĩ
ona ndari na kindu umuthi yes no ciugo iria Ngai ekirite thiini wakwa yes ni cia kumutua cia kumuthondeka yes ni cia kumwikira ni cia kuikira ma deposit tore mundu ingiraga M-Pesa koga ni ekeithau ni ekeithau mbai uguo tiga guikaraga andu aria mangigwikira kindu kuraya maikarage hakui ona huraga gathimu andikaga ka message gacokie gakwira may the Lord remember you yes Ngai akuririkane Ngai arokurora na tha Ngai arokuambararia Ngai aroguteithia ni kuri araika wira wao ni gutwara riboti icio hwaini makao makioya wirirwo atia yes erirwo eke atia athinikane athire ni andu aigana ni andu aigana maugite umuthi oyo ambararia ni andu aigana maugite buzi mitambo ino yanikio kiigaga ethie na mbere ni andu karundu ni andu aigana makihinga maithoguo mauge utungata wa pastani ndukanathire ndirarikanire kairetu ndahoyagira tene kana nyandikire message ya namba ya +1 ge California kairetu tangicirie no gathie handu Ngai goka magoka na nyina makuite nguku njata magoka makuite nguku ni marehera magoka karuta ngirigamane kamahefia makainuka tuna magukite kunjetha ndimaririe na ndamaririe kamahefia tamakagaire tukaugaira kaire visa ya America karathi America ukirore kaire tukaure karanyandikire rugano ruigano ungiuma miru kunjia ndaruthomire ngeitari ithori kiuga ni matitheru Ngai utungata wakwa ndungiriganira ati wato utungata wakwa mothanti wato utungata waku ri tokorwo nduri kindu gia kuhe mundu no wina kanua wina ciugo njega ngira mundu no umiririe mundu no umwire ona korwo nyumba ni rahingo ona korwo nduri gia kuhe ciana ona korwo kamutu gaka ndakuhe wathi waruga no geguthira tondu gutiri mutu wa tene gutiri ona korwo mutu ndakuhe wathi waruga no guthira itikia Ngai ndugacoka gicagi uria wokire Nairobi amen ndugacoka kuria woimire ni thina ucoke riu ningi wi muhinyirire kumakini tondu Ngai no eguteithia ciugo icio wahanda thiini wake ciakura ciatuika muti munene ungituo matunda onaga gukuririkana no akamenyaga ni kuri mundu yes wahandire mbeu ya ciugo ngoro-ini yakwa ngiaga gukua ngoro ona mandiko maugaga atiriri aka nĩ twathomete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuonagwo ta tũrĩ eti no tigwĩte tukorwo tũrĩ eti nĩ kũmenyeka tũkoragwo tũmenyekete nĩ ũcio watũmbire nĩ thĩinĩ wa Korinitho atĩ tuonagwo ta tũrĩ athĩni no gũtongia tũtongetie andũ aingĩ tuonagwo ta tũtukĩte ithithi hau kenda hakauga atĩrĩ ti gũtuka tũkoragwo tũtukĩte nĩ gũkorwo tũkoragwo tũkenete kĩndũ ta kĩu ndiũ kana nĩ ũranyita o maandĩko macio makauga atĩrĩrĩ nĩ tũrathimanagei no tũtikarumanage ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũraruma mũndũ ukamenyaga nĩ kuuna ũrauna watho na wewe mũciari tũkĩrĩkia ĩta ciana ciaku anjĩrie gũciĩta kuma rĩrĩa na angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũhĩtanĩtie na mũciari waku wandirikania kũndũ twanathiĩ mũndũ mahĩtanĩtie na nyina twaĩ tũgakoma na nda tukahera tukera mami tuoka ni undu wa kamburi turekere ni tuiti mwega tari kule na irufia tutangite no mwathani no tuoka mami ni tuigi uyu ana yanginya bia ciaku uguko ana kundura uguko tari mundu wa kundurire kamithi ka nyina ari tajira akihora igana ria guthi gitatĩ na gikundire ucio timika ule waire ngiri na igana uracira ni hindi wajia kuhi agikorwo Mika no aturaga aiko Mika ni atete kuiangirira igana hindi na by then ni andu igana marathi makaburiza mbia na thimu cia ciari kamaka kumaheri na gukombatara na mshwari Ngai niki ndirahuthirwo mathimu makurandirwo thiri gukombatara niki message ciroka ma ugatigera mamu wanyu stress ugakomba na ukahiuka watigire waya bosho marefe matandatu kana makonia matatu wenwe watumire baba wanyu mburi ciothe ithire ati kwanyu gutiri ng'ombe ya gukamatha ici ni tondu wa mitugo iria wekire mamu wanyu aturaga ariraga mamu wanyu ahurukire mutari ndugu mathiko ma mamu wanyu ndwathire
na ndwari ruraya kana njera hurira mutungatiri thimu muinuke nake nginya kuu uyu no guthi kuga on behalf ni tuoka mami ni tuoka uria wiho no kuhererwo na mehia maria mothe mekithwo ni mundu uyu ndoka ndimakuite na tukinye makinya maria mothe magirire ni tondu nikio mutungatiri amuritwo mwathani Jesu ugira Kaisari anengerwo iria cici yake aiko ni muthenjeri Ngai urabatarania reke muthenjeri Ngai arute wira kirathimo kiumaga na mucii andu ni mainuke kwa gutire kwa mundu kunene gutire kwa mundu kunene gutire macio ni maheni moyo makome maheni mwiso wa arami arafu mwathi mwakinya kundu bara igathira na no murathi na mwathi kwa mundu na kuu ni kwerereirwo na ono ngikorwo wi muthakatani ukorwo wi murungano ta mbuzi na kwanyu gukorwo gwitagwo ndumaine ni kuo kwanyu ndumaine yo ni kuo kwanyu kuo ni kuo kwanyu ona ngenda kwanyu gutuike ruda macio ni maheni ni ukugura mugunda ku no gieke yakuo no kuria gwitagwo mucii kuu ruda gwakorwo ni nyumba no kuria gwitagwo mucii no ku ndumaine ni kuria ndumaine tukirikiririe njiri andu atiriri ciugo ni cia bata muno ni imenyerero ni ituike ta karamu ka mwandiki mugi kwi maundu kwenda kuona thiini wa miturire ya ciana ciaku mandike na ciugo ugaga aya matikanywa bangi aya matikahurunjuka aya ni makagia micii aya ni makahikania mutumia na muthuri umenye riu thiko ciku na hiko nyingi ambiriria kwariria ciana ciaku the right ways njira iria ciagiriire ambiriria kumera inyue muri a mataifa Inyo mutiria Kenya tu. Inyo mutiria gukinya Nairobi. Ciana ile twina cio mbuzi. Tisia ati mwana ugage ati ni ndoka Nairobi tondu na niku agiciareirwo. Nima. Kogo ona ndai na excitement tera ithu tumire nayo yagicari. Ya guka guku ni mucii. Kogo no ciana icio no ciumire guku. Ithie mabururi mangi. Ithie na itwe kia andu anene na ona guku bado itwe kia andu anene. Igie makambuni igie maundu manene na indo icio ciothe cia na ili tukumanengera na njira ya kumariria ngero murathima amen guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na ndaigua tu roho wa thayo ni gukoragwo na thamiri na imandiko-ini na niwe controlaga mundu aciari ni turathime ciana ni tuinuke imici nigetha tukorwo na kirathimo 0723023684 niyo namba ya mitambo ya nikio kiigaga namba ya mutungatiri please hurirai mutungatiri thimu we wina muringiti we wina mutu we wina tukuo twa ciana we wina fikoi tungihe atumia aria akuru hurirai mutungatiri thimu ni 0722 71 32 31 0722 71 32 31 nginya ciringi 50 ikiria mutungatiri na icio tithio turiaga tutwaragira aria marabataraithio ni kuri ro igitwo hau akarumagirira nikigiukire ni muringiti ni uheo atumia aya ni ciringi 50 ni ciongererwo heci 150 igure mutu hurira mutungatiri thimu mwikire mutisha mwire hau kinyire ni ohagirire hurira mutungatiri thimu mwire ni twahitanirie na mami mwire ni twahitanirie na baba na muone maundu magicenjia kwaya atia gukorwo hihi ni muthenyo wetagirirwo nigetha maica maku macenjie through mutungatiri murinde kaiyeri Esteri menya ndugakorwo nikio wi mucio cio ndukariga ni turugamirirwo ni Boma Empike Homes ni endia a migunda yao ina nyukie 50 by 100 marakwendiria 195 deposit ni ciringi 60,000 ni haria Siamcourt third floor room number 303 Shikarume namba ya thimu ni 0720 699 701 mutungatiri Ngai akurathima nona guku guku ukage ni mucii tumahe uhoro Soke mundu area cia kuria Eastlands Kayole by the way buruburu Jogoo Nairobi yothe ire andu tangi mauke kanitha Shujaa Mall each and every Sunday thaa igiri nginya thaa inyanya haria Shujaa Mall na hario na muthenya wa Wednesday tukoragwo na mahoya kuma 5:30 nginya thaa igiri 5:30 ya rucini ya hwaini nginya thaa igiri cia hwaini ukai tunyitanire rekei tunyitanagirire tureka wega tutigaikorwaga rire andu mareka wega ona korwo no thie ku kanitha-ini iyo tu ona ndirio muru
Ngai ni akugarurira Kino kuo agarure. ukirathiage kuria barabara na irabu-ini ndirio muru ku ni gukwira ngukwira Niguo. uguo haria Shujaa Boy ukai kanitha wetagwo Emmanuel Exploit Center. Emmanuel Exploit Center. Center ni kunyandikira officially Emmanuel. Yes. Anda Emmanuel. Yes. Oka hau ni gukora asha zeitumena reflector. Yes. Au kuonereria. Magukuonereria na twina kesha mweri 8 wa Dithemba 2023. Yes. Moka tuoshe mwathani. Amen. Ebitu murathime. Amen. Shalom. Hihi niwe ati kwigithia na ng'undu noguo uigithia rota withagia thogora. Boma Epic Homes tuna project njeru kuria mwena wa Nanyuki iria iretwo Nanyuki Epic Garden. Ni ndagika 30 tu kuma Nanyuki town handu etagwo Segera kuria tuna broti cia 50 by 100 iria twaga kwendia thogora wa ciringi 195 mbeca baribari na woka wigithia 60,000 icio ingi tugakuhe mweke wa mieri ingi 6 urikie kuriha. Kundu guku kwina mai na thitima ni tiri munoru na kwina mathibitari macukuru ona ningi wabici cia thirikari kana cio tungata wa muingi. Tucera wabici-ini citu kuria Shime Court, Sheikh Karume Road, room number 303 ngorofa ya gatatu kana tuhurire thimu namba 0720 699 701 0720 699 701. Boma Epic Homes. We bank on soil.